Kĩharo-inĩ kĩa monanio ma ũrĩmi kĩa Jamhuri mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo ndagĩtarĩ Paul Kinoti kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya JKUAT Juja aronania ũthundũri wake, ũthundũri wa gũthondeka thamuni wa maĩ wa gwĩthamba kana shower gel kuma kũrĩ kĩmira kĩrĩa maragetha rĩrĩa marĩithia ndinoho. Shower gel ĩno tũrathondeka na kĩmira kĩu kĩa na maĩ macio ma ndinoho, tũgacoka tũgathondeka na nyamũ ĩngĩ ĩtagwo sunscreen, nĩgetha ona wethamba nĩ ũgũthera, nĩ ũgũthakara, no nĩ ĩgũcoka ĩrigĩrĩrie ngothi yaku nĩ ũndũ wa riũa. Na tena no ĩrahũthĩka gũthondeka ngothi ya andũ arĩa makoragwo na thĩna wa ngothi ta tũrema, ta acne, ta kũhĩa na maũndũ maingĩ mahanaine ta macio. Ndagĩtarĩ Kinoti akiuga nĩ maranyitanĩra na mbeũ njĩthĩ gũkũria ũrĩmi ũyũ wa ndinoho gũkũ bũrũri-inĩ. Program ĩrĩa twĩ nayo nĩ kũrehe youth toguo ndauga, tũmathomithie arabu rĩu tũma empower. Twarĩkia kũma empower rĩ, rĩu mahote gwĩka atĩa? Kũrĩithia, then tũmathomithie ũhoro wa gwĩka value addition, nĩgetha mũndũ ũcio ona akũria ndinoho ĩno rĩ, to nginya amĩkũrie athiĩ amĩrĩe kana amĩruge kana amĩendie, no amĩgarũre ĩtuĩke maguta, ĩtuĩke thabuni. Matige kuga gũtirĩ mawĩra, tondũ nĩma mawĩra mekuo na nĩ tuonete makĩoya ũndũ ũcio positively, ona amwe makambia kũrĩma ndinoho. Mũrũgamĩrĩri wa JKUAT thĩinĩ wa monanio maya akĩũria arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa indo ingĩ tiga iria mamenyerete kũrĩma. Tũraciĩta commercial insect, hena ndinoho, hena cricket, na tũkorwo na ĩngĩ ĩtagwo black soldier fly. Nĩ kũrora kuona atĩrĩrĩ, ũrĩmi to mũhaka tũtũre mbembe-inĩ, to mũhaka tũtũre waru-inĩ na macani na kahũa, nĩ kũgeria gwĩka kĩndũ innovation kana ũthundũri. Rĩu ndinoho nĩ imwe ciacio, na ndinoho nĩ ironeka kũrĩ andũ marĩaga, angĩkorwo ndũkũrĩa rĩ, nĩ ũkwenderia arĩa marĩaga mĩkawa-inĩ ũgĩthondeke mbeca. Akenya arĩa macerete thĩinĩ wa monanio ma mwaka ũyũ makiuga nĩ mekũrutithia wĩra maũndũ marĩa marakorirwo magĩthoma. Ndihiana ũrĩa njũkire nĩ tondũ nĩ ndalearn maũndũ, ndalearn maũndũ ma kwĩ self develop, ndalearn maũndũ ma farming ya kisasa, ũra involve technology. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.